Mĩaka ĩtano mĩhetũku barabara-inĩ ĩno ya Moi Avenue taũni-inĩ ya Mombatha gwakoragwo na mĩhang'o ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. No ũmũthĩ barabara ĩno ĩtigĩtwo ta kĩberi gĩtarĩ mwene, mĩhang'o gũthiĩ thĩ na biacara kwĩgucia. Tulikuwa tunategemea watu wa clearing. Clearing imeafektiwa, watu wengi wamehamia Nairobi. Maya mothe maumanĩte na thirikari kũhinyĩrĩria ũkui wa mĩrigo kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha ũkorwo ũkĩhetũkĩra reri-inĩ ya kĩrĩu ya SGR kuma Mombatha gũthiĩ Nairobi. Ũndũ ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie arũgamĩrĩri a kambuni cia clearing and forwarding gũthamia wabici ciao nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ofisi walikuwa wanafanyia, wengine wamehama wameenda Nairobi, alafu all of a sudden kazi nayo ndio hiyo imeenda huko. So niseme kwa ufupi bila kusema mengi, SGR has affected mji wa Mombasa. Rĩu nyũmba na wabici nyingĩ taũni-inĩ ya Mombatha igarũrĩtwo na gũtuo showroom cia wendia wa ngari na imwe igatuo nyũmba cia gũkomborwo na gũikarwo nĩ andũ. Kwa hizo zote unaona zinawekwa showroom, ilikuwa ni watu wa clearing ndio walikuwa wamechukua ofisi. Sasa sasa hii hakuna hiyo kazi, walishindwa kulipa nyumba. Ukiangalia hii building hapa juu ilikuwa ni ofisi tupu huku juu. Sasa hii hakuna watu. Makĩria nao namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ morirwo nĩ mawĩra na matereba a marori ma ũkui wa mĩrigo ya thabarĩ ndaya nao makĩhara kũmũ. Biashara ilipoenda chini ikakuwa hakuna budi, sasa tukaingia kwa hii biashara ya kuuza magari. Ataaramu a maũndũ ma ũkui wa mĩrigo maugĩte onjoria magĩrĩirwo nĩ kũheo wĩyathi wa gũcagũra njĩra ĩrĩa mekwenda mĩrigo yao ĩgerere. During our days, the road hauliers used to peg their rates on railways rates. If we reduce, they reduce. That's what we need to see. A competitive environment. Competition brings down costs. We all know, it's common knowledge. But if you force people to use at a higher cost, and by the end of the day, it is me and you who pay at the counter, whether it is a supermarket or because the cost then are passed over. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ woereirwo nĩ ateti arĩa maranyotera iturwa itiganĩte mwena wa gĩcũa-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte na kũũhũthĩra ta ũmwe wa maũndũ marĩa marehũrĩra marebe naguo atĩ mangĩgathurwo nĩ makarĩrĩria thirikari ũndũ ũyũ ũrorwo kerĩ. Hatukujenga reli ya SGR ili kuondoa port kutoka hapa Mombasa na kupeleka mahali kwengine. Watu wachache walitumia nafasi hiyo kujinufaisha na kuangaisha wengi wafanyibiashara na watu wa pwani hii. Hii mradi ambayo inaitwa SGR. SGR ilikuwa ni mradi yetu. Sisi ndio tulianza kuchora, tukapanga, tukafanya kila kitu mpaka tukaweka tenda, tukapendependa kandarasi kwa shilingi dola bilioni mbili na laki saba. Laki saba. Walipoingia kule ndani wakaweka X. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.